Pishori rice uyu ndugikoragwo ugiguconora ona hanini na ugakimenya uyu ni mucere ukuritio na ugagikorwo ugikirwo bageti-ini ati ni murimi kuma mwena gwa kuri uguo Mwea na tugakimenya niguo mucere ni fresh na ni top quality na nyingi tugakimenya ni mucere uria ungigikorwo ukiririria mwiroreri wakwa na riu niguo ukenere mucere mabura maya ma thiguku ni ngwenda ugikorwo ukimenya Jamii Pishori rice ni barakuhe offer lifetime thikiriria offer no ni tondu ni maundu mega na mathaka no wakimenya waingira supermarket o yothe ya Naivas kilo imwe urakienderio na ciringi 20 thikiriria eni tega gutu ndoti tege gutu wega kilo imwe uragikorwo kienderio ciringi 250 na nyingi handu ha ciringi 300 nitwanyitana nona ni urengeirwo ciringi 50 na nyingi ugagikorwo kimenya kilo 2 cia mucere uyu uragikorwo kienderio 490 igana rikarengwo ni tondu turagikorwo tukigura 590 na ugagikorwo ugisave igana riaku ugagika maundu mangi niguo muhuko waku na kana hihi ukienda gugikorwo ukigura mucere kilo 5 ugagikorwo ukimenya urakienderio ciringi 999 just imagine kilo 5 njega na ugakimenya hau gabere turakiendagirio ciringi 1500 ni wakiona ni uhoro wa offer njega ugagikorwo ugisave ciringi 451 ungienda gutuika kana gugikorwo ugistock kana hihi ugikorwo ukigwatira mucere waku hurira Alex wa Jamii Pishori rice ikugerera na beno ndenda gugikorwo ngikuhe tega gutuwega na niyo ya gifugu 7 gifugu 8 1 0700 081 115 Jamii Mwea Pishori rice hoya quality begin na tugagikorwo tugithie na mbere o wega tugikihumuka na nigetha tugikorwo tukimenya maundu magikoretwo makiyumiria muno makiria niturakiona umuthi tukiri na comedians niturakiona hena comedian umwe na niturakiona wega ta wega hena comedian ewetwo Jemutai niwe turakiona hihi gwiciria ni aragikorwo akiuga mwaka uyu wa 2027 ni agugikorwo akijibamba ona ke ni arenda gugitwo muheshimiwa riu twiko na comedian guku mundu gwitwo Pastor na mundu gwitwo wa Joy kana ithuĩ tugukira ũguo tuigwe na inyuĩ ni mwagikorwo mukiuga no tuendegete governor senator pastor tatuhe uhoro ucio. This tells a lot tondu o ni kuga atiriri ona comedians ri mako mari athomu kindu kia mbere kindu gia gatatu agia keri Jemutai ri thina ti kuga ni ndirenda woman rep thina ko gucaria kura tondu twanona aingi makiuga ni ndiragibatara akayo kura 3 tondu tutikarore atiriri the following ya social media ri niyo ground ihana uria social media majira aki I love you aki oh my goodness unanibamba ayaziria andu magithie kumeta kura kwitia kura ekwiro unatubamba aya maundu ni tofauti ground vitu ni different ground mambo vile tunaona sio vile kuko tungetua gutara andu mana korwo industry either ya wini utangathi kana guthekania yes aria manetia giti na makaheo ri ndikuona makinyite 3 ndikuona makinyite 3 tondu ona andu no mage gukuhe kura ni undu wa riri na twamuhe ri ni uri tuthekagia
marenda wikare hau o comedy-inĩ Ona tuthekagie reke tucaria angĩ mangĩtũtongoria nĩeni Wanjoĩ kaĩ thikũ ici gũtuĩkĩte atĩa rĩu thikũ ici ti rĩrĩa twakĩroraga na politics atĩ mũndũ ũcio nĩ karia no wĩra nĩ wĩra na kingwĩre na wĩra wa women rep nĩ wĩra ũngĩona agĩtĩkĩra kũrũgama rĩ ũcio nĩ mũndũ wĩthukĩtie akamenya atĩrĩrĩ ona ndarũgama ona ndagwa ngagwa gwakwa nja nona tondũ rwakorwo asama no ndũngĩkiuga ũguo mũndũ nĩarũgamage harĩa angĩgwa ndakonire ndinauga nĩakagwa ndauga atĩ tokorwo nĩethukĩtie akamenya ndarũgama nĩngarũgama na nĩngahota na ndahota gũkarũgama ngwe gwakwa nja nona tondũ andũ nĩmarethukia we mwĩthukĩrie mwega but I'm happy nĩ comedians nĩmareyũkĩrĩria makona atĩrĩrĩ sio lazima tuchekeshane pia tunaweza ongoza if at all logically andũ 2,000 thĩ ndĩmathekie rĩ ingĩkorwo ngĩmera ũhoro ũrĩa wa kũmatongoria ũhoro mwega nĩngũmwakĩra ũrĩa moka gũtũhenia nĩngamwakĩra barabara ndajenga kutoka Moro ifike Sugai nĩngũmwĩkĩrĩra matawa thibitarĩ tũgwĩkĩra ndawa urona aingĩra akarĩa pesa cia pandi rĩu kĩndũ harĩa hoka nĩ atĩrĩrĩ ũkĩingĩra siasa rĩ comedians maita maingĩ nĩmethaga makĩmake lines nĩmethaga tũmaheni na nĩwona politician no mũhaka ũkorwo na tũheni ndũkwenda kwaria ma ndũkwenda gũkorwo ũhonokete igana kwa igana gũtirĩ pasta na wĩ mũhunjia kana nĩ kũrĩ onako mahonokete kĩgathĩ kĩgathĩ na meza simama na yeye reke kwĩre kari yes gĩtĩ governor MP hataki Yesu mwingi haya no nĩ wega gũikana rĩrĩ tũnyamũ ta kwenda sĩrĩ nĩ ũndũ wa gũsurvive no kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ atĩrĩ wona waingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ ni kama kuna kasetani unarusi wangu kandogo tu tikaingĩ gũikagĩrio harĩa ũkoragwo wĩrĩtwo no mũhaka ũrumane maita mana harĩ mana 16 harĩ mũthenya nĩ 16 koguo na twahota gũkira kira ũguo tũigue pastor nĩ waiga rĩu nyingĩ ndũkũhunjia na kũrĩa nenda cia ũkinyanĩria nĩ warũga ta rĩu Sakaja ndĩrakĩmwĩra ohe mĩrigo haya nĩekũmĩoha Sakaja nĩekuoha mĩrigo athiĩ kũ kũrĩa egũthiĩ niĩ reke ndĩmwĩre kĩtĩ kĩu ndoya karĩ nĩngũgũtua CS ona ti CS katibu wa mazingira kĩrĩa ũrĩa araikarĩire zima hiyo kitu zima hiyo kitu Wanjoĩ nĩ wĩiru araigua Jeffrey Musiria yes kĩu nĩngakũhe Wanjoĩ nĩ wĩiru araigua tondũ rĩ ndarĩ na kĩoneki kĩa atĩrĩrĩ no heo gĩtĩ kĩnene ta kĩu tareke ngwĩre nona niĩ ngĩrũgama gwitũ ũguo ndũgamĩte ũguo kĩa huko gwitũ ingĩoya na ihenya mũno we wish Jemutai all the best angĩkorwo nĩ aretĩkĩria na aramenya no Jemutai kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra ũkĩrũgama no nginya ũkorwo na ngoro nyũmũ politics na mbeca siasa tondu mathina maria uheagwo angĩkorwo ithuĩ twĩ comedians na ũkoraga inbox kaigana rĩmwe rĩ niko na harambĩ mtoto wangu alimesa kijiko bwana yangu hakuri kitanda yangu ilifujika rĩu to imagine wĩ comedian ũraheo mathina macio ĩmwe simi nitamaga nĩ njiguagĩra wahe simi wa tha rĩmwe no matiagĩrĩirwo kũiguĩrwo tha nĩ ndĩmaiguagĩra rĩmwe mũndũ gwĩtwo pastor nĩ arakiuga matikwenda kũiguĩrĩrwo tha na andũ a kũiguĩrĩra tha no ti acio reke tũkinye hau tũingĩre siasa oro hanini nĩ tondũ ngwĩciria mwĩroreri wakwa nĩ ũkĩũĩ Moses Kuria mũndũ hothe nĩ akĩũĩ Moses Kuria na nĩ tũgĩkoretwo tũgĩkĩmuona na tũgakĩona maũndũ maingĩ mũno makĩria maragĩthiĩ na mbere na mamwe nĩ atĩ nĩ aragĩkorwo akiuga hau mũndũ gwĩtwo pastor egũkiugaga kaunti ĩno ya Nairobi gĩtĩ kĩu kĩa governor na nyingĩ nĩ tũrakĩonire ODMs Aladwa agĩkorwo akĩregana atĩ Moses Kuria nĩ egũgĩkorwo hihi gĩtuĩka running mate kana hihi mwaka wa 2027 gũgĩkorwo hihi magĩtwarana tũngĩkĩrora nĩ maũndũ maingĩ mũno pastor maragĩrĩrio na makonekana mangĩ nĩ mama no mangĩ nĩ mũhuhu ũhoro ũyũ kuona atĩa mũndũ atoĩ mutha rĩ no amwĩtĩkie biũ na nĩ njamba ya rũrĩrĩ na ndĩmĩendete mũno by the way aya no nĩ beshte nĩ ũronire he hĩndĩ aratuĩtwo mũkũrinũ either upende usipende
atuĩtwo ahena kĩremba mũtwe andũ mararĩa maku magĩciria rĩu nĩ agĩtuĩka you know the next Karangu wa Muraya. Reke ngwĩre pastor angĩkohe mũndũ nyendete thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ Moses Kuria. Nĩkĩ wakĩmwenda? Nĩ kukua mungumu. Moses Kuria nĩ mũndũ rĩrĩ nĩ mũndũ ũtamakaga. Yani nĩ mũndũ ũmũrume ũmwĩte kĩ rĩu kwĩhingoretie mũndũ we yokitinia nyanyako kwanza he muthenya akĩrĩta tũtinda ũkĩnjĩra nĩ nyuaga tũnyuaga nyũkwa aragia cararũkũ no ũrũme ũcio nĩ mwega rĩmwe mũno tondũ nĩ arĩ ũrũme biũ no rĩu Moses Kuria rĩ karĩrĩ hĩndĩ ya aratuĩtwo mũkũrinũ rĩ nĩ ũraiguire mũhuhu wa andũ makiuga atĩrĩrĩ ona ndararũgamĩtie mũndũ kũu ararĩ kũgayania kura atĩ arĩa marũgamĩte kura ici igayanio na nĩ waiguaga akĩaria with very confident man atĩ niĩ ona ndiracaria kura mũno tondũ nĩ njũĩ gĩtĩ gĩkĩ no nguona nanyita koguo ona gĩkĩ kĩa Nairobi rĩ ndiramũtara tarĩ mũng'ethanĩri wakwa tondũ tũrĩ atatũ wega ngĩtara niĩ Sakaja na arĩa angĩ na rĩu ũrĩa Babu Owino nĩwona rĩu we kwanja kĩndũ kĩa mbere pastor we wambe ũmenye ũgokĩra kũgwa Wanjũ ndũngĩkĩendithĩria pastor na mũndũ mũgima nĩ amenya we ũrĩa araria mbere mũno we tani tũtige icio Wanjũ nĩ arathũkia ũhoro mũndũ mũgima akĩaria akamenya nĩ athikĩrĩirio nĩ andũ nĩ eroreirwo nĩ andũ na ciugo ingĩ ciuma kanua ka mũndũ mũgima no nĩ twĩranage ma atĩrĩ pastor kĩama kĩa marĩ we ũmenye warũgama no rũgamire gwaku gĩtanda-inĩ ũgwe thĩ let us advise, let us tell them the truth. Nĩ tari wate ndũgame mũthenya wa mũthenya njuge nĩ nguoya gĩa president atatari andũ mataretĩkia Gen Zs tahorerai stop tutigane na siasa ndona nĩ kwambia gũkorwo personal gũkũ reke tũthi kaunti-inĩ ya mũndũ nĩ arũgame gĩtanda gĩake agwe gũkũ kaunti-inĩ ya Meru ngwĩciria nĩ tũragĩkorirwo tũkĩona no ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha ũhoro wa magigi ũhoro tarĩ wa kũngenia by the way na ndiũĩ kana mwĩroreri we nĩ ũrakĩonire maũndũ marĩa marakĩonekanire athuri kana nyanake iria ciragĩkorirwo cikĩrĩ mũirĩtu just imagine ũhoro wa kĩeha ũhoro wa magigi mangĩnyitanĩra atĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩ wagĩte nĩ atumia manyihĩte kana nĩkĩ pastor nĩkĩ mũreka mwana wa kairĩtu girl child nĩ ngaragu wa mbere ingĩwĩta nĩ gakoma na ti kega gakoma kau gagakũhe hũta tondũ ona kwaria marĩ haha tũrĩ atatũ tũngĩreherwo thani ĩmwe ya irio haha rĩ tũtingĩrĩanĩra nĩ wanyita tondũ harĩ andũ aya rĩ na ona warora thura ciao rĩ ti thura cio na ingĩ ciĩra ciũke ihonoke kanitha gwakwa tondũ ciahota kũhonoka ũtukũ Kimbo Ndindi rĩ no nĩ ũhoro wa kĩeha mũno na mũirĩtu ta ũcio atũraga na kĩũndũ ona no amene arũme ũngĩthikĩrĩria stories cia airĩtu aingĩ managerera gĩko-inĩ ta kĩu kĩndũ kĩa mbere mamenaga arũme onaga mũndũrũme akona ĩno nĩ nyamũ ona ndiagĩrĩirwo gwĩtanio na mũndũrũme ũgakora nginya handũ rĩu nginya nĩ ambia kũmena ithe nĩ ũrĩa onirio nĩ arũme mũndũ icio ciagĩrĩirwo kũnyitĩrwo cinyitwo ciohwo ciambe inyogorwo wega cihũrwo wega citarĩ o ũrĩa ciaciarirwo ciambe ihũrwo nĩ ũrĩa itangiuga nacio nĩ ũhoro wĩ wa kĩeha Wanjoĩ tahũra mbica ndeto ta ici nene magwo tahũra mbica wĩ wa kairĩtu wĩ girl child noko ona kana nĩ mwana wa kairĩtu yani kana nĩ your sister kana nĩ your friend ona kana nĩ your niece kana ona nĩ mũndũ mũtumia mami wa mũndũ gĩko ta kĩu ũrakĩona kĩhana atĩa ta rĩu niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ niĩ na ndiendete kũigua story ta icio kana kwĩrorera ndeto ta icio tondũ nĩ cihutagia handũ horu mũno na tika nĩ mawatho ma bũrũri witũ nĩ makinyire handũ makĩhana ta marenderera mũno maũndũ mangĩ tondũ korwo nĩ niĩ Wangari ndigũkũhenia ngorwo ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩu mũndũ wothe kĩndũ kĩa mbere ndĩrauga nĩ marekire wega mũno nĩ kwĩrecord tondũ matinatinda magĩcario ũcio nĩ Ngai ũramatongoririe mahote kwĩrecord you know yani
riu korwo ne nie ingiugaga nona ta riu kiara giki angikorwo nikio kina thina ri wera ona Ngai ni augite kiara giki angikorwo nikio kina thina ri kirenge kata ona magitwaragwo njera ri kiara kiu kina thina ri nikirengwo mundu wothe weka kiko kiu ri atwarwo ni mabatie kurora mawatho ringi ru mundu wothe weka giko kiu ri kiara kiu kina thina ri nikirengagwo tondu nikio giraguthumbura ri kata hiyo kidole he ni uhoro wa ma na tugagikorwo ona tugikihoya muiritu ucio kana mutumia ucio girl child ni egugikorwo hihi ona akihuthia tondu kiko ta kiu ndikuona ta kirari kiega na ni tukwenda gugithie nja wa bururi o kidogo tuthie kurio gwo Cameroon na twagikinya Cameroon ni turakimenya opposition leader egwitwo kana hihi tungikigweta ati aritwa riri Anicet Ekane ni aragikorirwo akihuruka na arakihurukire kuri go military detention mundu gwitwo pastor ni wigwite horo cio inde wigwite na ni arari mwende ugaigwa mundu akinyete handu ni opposition leader ri ariona ruru rwake ruru runene muno niguo you can witness with our late opposition leader very true Raila Amolo wega ona bururi-ini watuikite to kurugama hanini biu gukianyenya uguo ni mundu mwende koguo bururi ucio ri ni mate a great leader na hindi ria mundu e opposition ri next mwiro wake ukoragwo na ni ndiraikara gite giki ki haha mbere yakwa nikio ndirang'ethanira na thirikari ino no ningiri ni uhoro wa kiha no tari o marathie tondu aya oppose ni ati akurathie by the way wa Joy ni wa kiha tondu ni arakinyite miaka 8 tiga ni tukurora miaka yake no turakirigwo kari omwe no cio ngi wa oppose ni maragethwo andu nginya karigwo kai tugicoka mwena uyu ungi tondu angikona no maretwo ri but anyway my condolences na bururi ucio ngwiciria ndiunete ingiuga but bururi ucio angikona ni mohete opposition leader ri ni gukwenda gukoragwo na rules na itagwo sheria ni msumeno itinagia miena yeri either you when leader kana nduri leader igako ikirora both sides igako ikirora both sides igako wako we opposition leader ri na wina mahitia ni manyitwo no agiko ndwina ona we mutongoria na wina mahitia gwekwe ndani no opposition tungiuga manyitagwo ri mangigitura thini ungituika opposition umuthi rucio wi thini tondu ni thirikari ri riu ni ambia kuona riu ni ambi gutung'etha ni tumuigirire mahitia tondu ni tuwe thirikari ni igagirira mundu ni ndauga atiriri ti munyitagwo hingo ciothe ona ngiko wi gitei-ini but haufanyi kitu poa shikwa ene hau ni manyitwo tugathia kumarora kurio uguo tugathia kumarora kurio uguo ati MP wanyu ni MP no kurio uguo mugacagura mundu ungi horo wa gikuo ni uturaga andu aingi sana na ona no menya taru baba ni endetwo ni andu angi na angi makiugaga aca no uria gukiri ni atiriri gikuo kiguthaga andu othe koguo tugugithie na mbere gucakaya na bururi wa Cameroon na tugakihoya aroma mahega hauraga reke tugikorwo tukirora maundu mangi na ni turakiona kuri uguo ati kwina maundu ma Kenya Institute of Highways and Building Technology KIBIT na njira huthu na tugukiona maundu maria marakiyumiritie uhoro wa driving na nyingi maundu maria marakirikana ni uhoro hihi investigation iragithie na mbere na ni scandal iragikoretwo ikionekana maundu meri matatu marakiyumiria no uthuthurio githiaga na mbere ri ngwiciria ni muragikorirwo mukiona wa Joy right ndagikorwo ngiona hihi uhoro wa driving no horo wa kuruta kindu kinini na ni urakiona andu aria hihi ajali iria cirakionekana guku bara-ini ni andu aria mathomeire uhoro wa gugitwarithia ngari
na nĩ kũratuĩka mũndũ no arute kĩndũ kĩnini ekĩrwo kĩgerio nĩguo thiaga ũguo atĩrĩrĩ nĩ ũhoro mwega pastor kana atĩ waruta kĩndũ nĩ ũgwĩkĩrwo kĩgerio no kũonekane nĩ wahĩtũka kana hihi rĩ wakĩrega kũruta nĩ